Ngĩmenya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira, no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira. Etagwo Uncle Ken wa Koibe pale bado etagwo kumenyana na mwathani. Yes, anasema acheni kujiuliza. Uliendaje? Sasa namsifu Yesu Kristo pale. Ah, nishagundua pale mie ya kwamba kama huna Yesu ndani ya moyo wako, hauna moyo wa tene na tene. Wa milele na milele. Hauna hiyo. Eni no rĩu thĩna nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ maikaraga magĩthukagia Jesu. Ũgaikara ũkĩmũthukagia. Kũringana na mahinda. Andũ mahonokaga makoragwo manyitanĩte na Kristo rĩrĩa kwĩna thĩna, manyitanaga nake wega mũno. No kwagĩra. Ah, kwagĩra magathiĩ hideout. Akamũikia na kũu. I'm telling you. Ona he mũndũ aigĩte akiuga atĩ mwathani ti makobokobo. Rĩrĩa mbura yaira. Ũkamwĩkĩra. Riũa rĩara. Ũkamũikia rungu rwa ũrĩrĩ. Ĩni. Yes, makambut. I'm telling you. Nĩ kũrĩ andũ injiri ĩtonyaga wega hĩndĩ ĩrĩa mena kĩũndũ kĩramatindĩka biũ. Ona ndĩraiguĩte mũtungatĩri ũngĩ akiuga, araiga ngũkũhoera mathĩna, ndio nitakuombea, kwa sababu kama hauna shida upatikani kanisani, lakini wakati ambapo mambo yanaendelea vizuri unafika kanisani mapema. Hauonekani. Nĩtiguo aigĩte ũguo, akaiga nitakuombea shida wewe, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna nĩguo onekaga kĩ Kanitha-inĩ kwanja. Kanitha-inĩ, na nĩ ngweterere nĩgetha nawe njoke ngĩkũmuramure na ndũrakĩoneka. Mũndũ ende mbica ngoro yake nĩguo ĩraigaga mwĩciragia muramuraga ũ rĩrĩa kwagĩra mũtionekaga. Mũtiũkaga kanitha-inĩ. Ndamũhoera maũndũ moka wega mũgakũra. Thĩ ndũkuona. Nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩ andũ me kamũtugo kau thĩ matikoragwo na consistency when it comes to salvation. Matirĩ consistency when it comes to kĩndũ gĩtagwo personal relationship na Ngai. Na Ngai. Na Kristo matirĩ. Kwagĩra. Ah, kamũte. Eni. Ebio. Kwagĩra mamwĩraga we Ngai ikaraga hau nĩ ngũka. We reke thĩna ũngĩ ũrĩ ũkai. Nĩ ngagwĩta. Nĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo. Mũndũ ũcio by the way akaingĩra marima from there. Agatonya marima nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũngĩ ũgatuĩka nĩ weka atĩa? Nĩ woka. Agatuĩka mũndũ ti mũhoi, nĩora kanitha-inĩ, ndaragia ũhoro wa Ngai, nĩambĩrĩria gũtinda itindo-inĩ cia arĩa atendi, nĩambĩrĩria kwĩnona na kwĩhũra gĩthũri, ndonekaga rĩu. Mũndũ ũcio nĩambĩrĩria kwĩana na thiritũ kana coro ũngĩ by the way ũtamenyekaga nĩ ũkiuma kana nĩ ũgĩthiĩ kana nĩ ũgĩcoka. Mũndũ ũcio rĩu ndũngĩmũkũrana from there. Aca. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matuĩka nĩ meka atĩa? Nĩ magĩra. Nĩ magĩra. No Kristo nĩ araiga atĩrĩrĩ, hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩra rĩ, ikaragai ta gũtarĩ kwega, na hĩndĩ ĩrĩa kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwega rĩ, mũgaikaraga ta kĩ? Ta gwĩ kũũru. Ta gwĩ kũũru. Yeah. Because nĩ gũkwĩra arakwĩra balance maũndũ. Balance mambo. No ndũngĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũbataire Ngai hĩndĩ ĩrĩa tu wĩna ma problems. Rĩrĩa kũmĩte. Waikara wega. Yai. Kamwĩra nĩ hũngũi. Hurũka hau nĩ ndĩroka. Injiri we mwathani rĩ tũgacemania kĩmera kĩngĩ kwoma. I'm telling you. And it happens. It happens by the way. Nĩ kũrĩ andũ macokaga kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna macida. Rĩu nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ, tigai kũrania nĩkĩĩ gĩathire na mbere. Ngiumbũra Jesu nĩ mwathani. Consistency. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbia, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thayũ, hĩndĩ ĩrĩa biacara irathiĩ wega, hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe iraciara mahatha, hĩndĩ ĩrĩa mbũri nacio iraciara mahatha, hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda mbembe iraciara mbembe igĩrĩ igĩrĩ. Igĩrĩ igĩrĩ njega biũ nene. Wanyita? Reke Jesu akorwo arĩ o Jesu thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩguo. No ti hĩndĩ ĩyo kwĩna bũthi. Aca. Ũkahana gĩtonga kĩrĩa kĩarorire mũgũnda wake wa mĩthabibũ, gĩgĩkira, gĩkĩona ũrĩa gwaikara, gĩkiuga rĩu ũrĩa ngwĩka, rĩu ũrĩa ngwĩka nĩ gũthondeka ngũthondeka makũmbĩ mangĩ ona manene ma kũiga thabibũ ici. Wanyita? Ma kũiga maciaro maya. Gĩkĩaga kũ include Kristo hau na Ngai hau thĩinĩ wa that thinking. You know, by the way, gĩtoero ta rĩu No wambambatĩre okorwo nĩwe ũrahũra show ta ĩno. Ĩ no kĩheo kamũcara karĩa ngĩheagwo tondũ nani ngũgĩkorwo ndĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo. Wanyita? Nĩguo. Wambie kũria rĩu ngwĩka atĩa. Handũ ha kũingurudike wambie kuga rĩu ũrĩa ngwĩka kamũcara gaka ndĩrayo Saimu araheagwo. Kwamba kũgũra ngari ta yake. Yes. Ĩ. Na tondũ igũrũ narĩo nĩrĩiguaga rĩ. Riugaga atĩrĩrĩ. Yes. Mũndũ ũcio tondũ Ngai no onaga rĩ. Amwĩrire atĩrĩrĩ we kĩrimũ gĩkĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ndũgũkorwo ho. Mm-mm. Wanyita? It happens. Ũiguaga ũkaigua andũ ta Mungatana nĩ marakonwo ũkarigwo makonagwo atĩa. Mũndũ atĩ nĩ aigĩrĩra atĩ mirioni 70. Ndwanyita? Cianyua Magoti-inĩ. maĩ. Tondũ rĩu rĩ, Ngai nĩ ekũhe kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Bũthi. Yes. Watigwo ũtarĩ rĩu na wagi. Mwehanĩrwo na wagi. Nĩguo. We nawe wacoka weka atĩa? Wambia kwĩhũra gĩthũri. Nawe mwehanĩrwo na Ngai. Tondũ wehanĩrwo na wagi, nawe wehanĩrwo na Ngai. Nake Ngai nĩwe mwene indo ciothe. Nĩguo. Ngai nĩ agũtunya, o kiuga gũtunya akanengera ũngĩ. Waga biũ. Ĩni. Na gũtirĩ kũndũ ũngĩmũtwara. O kiuga gũtunya akanengera ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũratahwo rĩ, Yes. ngari yaku ĩkĩgamba krrr, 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 ĩkĩoywo nĩ ngari cia gũtaha rĩ. Yes. Ũkona ũngĩ- Auctioneer. Ĩ, ũkona ĩngĩ yandĩkĩtwo ero nĩ rana nĩ aragũra. Ĩ, hĩndĩ yaku ya krrr, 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 rana ĩkahĩtũkĩra hau. Yes. Yes. Tondũ indo ciothe nĩ ciake. Nĩkĩendaga Ngai nĩendaga consistency. Yes. Napendaga consistency. Na nĩkĩigaga atĩrĩrĩ, ndũgakorwo tiga kwenda gũikara atĩ ndũrĩ mũhiũ. Yes. Na ndũrĩ kĩ? Mũhehu. Na ndũrĩ mũhehu. Kwa Ngai gũtiikaragwo ũguo. Aca. Ti ndũrĩ mũhiũ ti wĩ hau ũga. Wĩ hau gatagatĩ-inĩ. Ũhana Kalonzo. Yes. Tũikarĩte hau rũgiri igũrũ. Mm-mm. Ti unangoja upitie katikati yao. Hapana. Gũtikoragwo na kĩndũ ta kĩu. It is either you are hot Yes. or you are cold. It is either you are righteous or you are evil. Nona. Nĩguo. Ũguo nĩguo ũkoragwo. Ĩtuĩka atĩ ũra play safe. Ti wina play safe. Ĩ, atĩ atĩ okay, wehia Friday na Saturday ũgathiĩ kũhera Sunday. Na rĩngĩ Friday na Saturday ũraire ũgĩtũruma. Yeah, na ũraire mahuti-inĩ. Ĩ. Ndũrĩ ũndũ ũtonete wĩ thĩ ĩno. Aca. Ĩ. Sunday rĩu nĩwe ũcio. Warĩte nginya raini harĩa ũhere ũcoke atĩ wamũkĩre nĩ ũherire. Jesu nĩ agaga ũikaro thĩinĩ waku na ĩgatuĩka tarĩ o mũgate warĩa. Gagũtuĩka mwĩrĩ wa Kristo. Gagũtuĩka mwĩrĩ wa Kristo. Ĩtuĩte ũũ. Ĩ, umĩte hau wetereire mũbe akũrie. Kũrĩ mehia metagwo ma rũtũrĩko. Yes. Ngai nĩ amathũire mũno. Mungu hapendi hata kidogo. Nĩguo. Chenye unajua unaenda kufanya na unafanya. Nĩkĩo ndakũria mũndũ akanakwĩra atĩ mũici nĩ ahoyaga. Aca. Kana ta rĩu ũkĩingĩra gĩchumu. Kana mwathani Ngai. Ndĩraingĩra gũkũ. Nĩ ndatonya haha na nĩũĩ nĩrĩ kamũrimũ karĩa gakĩrĩa. Na ũthaitha ũreke ndigagĩkwĩre gũkũ mehia ma ngũkwĩra gũkũ nĩ waganu. Nĩ mehia mena thoni. Ũndũ ũngĩhoya ũguo. Aca. Ũndũ gũthaka na Ngai. Nĩguo. Yes. Because you know what are you doing to do. Yes. Because ngoro yaku nĩ ĩrakwĩra it's not right. Yeah. You see? Na ũngĩtuĩka wa kwĩhagia atĩ nĩkĩo ndaigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, tigagai kũragia nĩkĩ Iye gwathire. gwathire. Ngiumbũra. Nĩkũmenya ndamenyire mũndũ ũtarĩ na Jesu. Wanyita? Yes. Ndarĩ na muoyo wa tene na tene. It's as simple as that. Nĩguo. It's as simple as that. Twĩna andũ ũtamenyaga nĩ andũ, what's their problem? Ndũmenyaga thĩna wao ũkoragwo wĩ kĩ. Tondũ mũndũ gũkũ gatagatĩ-inĩ ga kiumia rĩ, gũka nginya Friday nginya Saturday rĩ, Nĩguo. Aikaraga thĩ ĩno. Koragwo na ũthĩ mũingĩ mũno, ũthĩ mũingĩ mũno. Yes. No gwakinya mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Thabatũ. Wa Thabatũ. Agathinga. Mũndũ ũcio by the way onoya moko igũrũ ũguo. Oi. Ũkaigua nginya nĩ ekũribaika. Na kũrikinai. Nĩ ndũkuona? Yes. Ngima horera gĩtheri no scuta. Kantabira keria. Kantabira keria rikinai. Mũthenya wa Sunday. Mũtĩko ũtangĩ, ũta, ũta, ũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũtaũra. Mũtĩko ũtangĩhota mũndũ kwa nginya Monday. Nĩ ũcio akaingĩra wabici. Akamũkoni. Akamũkoni. Agatiga nĩ mwaikara wega. Yes. Yes, thikũ ici andũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ matindĩkagwo, matindĩkagĩrwo kũ kanitha-inĩ. Kũ matindĩkagĩrwo. So kĩoigua ndakwĩra atĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩguo. Na nũĩ, let me tell you, ũngĩreka Kristo aikare thĩinĩ wa ngoro yaku na wĩtĩkĩre gũikara thĩinĩ wa environment ya Ngai, maũndũ mamwe ona makoraga andũ gũkũ thĩ matingĩgũkora we. Nĩguo. Tondũ Ngai ndangĩreka ũkinye hau. Atĩ ta rĩu ũnjiguaga andũ makiuga atĩ nĩ matunyirwo anga nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ, atĩ mbeca cia mĩgũnda anga na andũ na sako irĩkũ. Ngai ndangĩreka ũkinye hau. Ngai ndangĩreka ũkinye hau. No wĩna ũthĩ. Ũthĩ wa gũkũ. Ah, nĩ ũgũtunywo. Atĩ ũteng'eranĩtie na indo hiarĩ. Yes. Ũringagwo ũkiugaga Kristo nĩ mwathani. Mwathani agocwo. Ũringagwo wega mũno ũkiugaga ũguo. Tondũ atuĩkire mũndũ wa Sunday. Yes. Gũkũ ũngĩ ũikaraga ũthĩ. Ũikaraga ũthĩ. Wagĩikara rĩu ũthĩ rĩ, what happens? Ah, ambayo itakuwa sege mnege. Maũndũ mangĩ Ngai ndangĩreka ũkinye hau. Ĩĩ, ũmwĩtĩkĩrĩte no mwendete, no mũiguĩte, no mwathĩkagĩra, na ũrũmagĩrĩra mawatho make. Nĩguo. Kũndũ kũmwe ta maka nĩ arĩkweheragia. Ĩĩ, ũrĩtuĩkanagĩria handũ ũkaigua nĩ haragũthirwo mũndũ. Ũkeraga andũ na ndĩrakĩgerire hau ĩtigĩtie ndagĩka 4. Kaici acio maraumire kũ? Ah, ararathĩirwo oro hau. Kaici acio tiga kũhũthĩra kũrathĩrwo we nawe. Ĩgĩtoro kwĩraga ũkahũthĩra head. Rĩrĩa tũraria ndũngĩhũthĩra maũndũ extreme. Ndũngiuga nĩ aratunyirwo indo ũraiga. Tiga kũhũthagĩra maũndũ extreme we nawe. Nĩkĩ? Akristo nĩ ratũhe. Wenda atigana na ũhoro ũcio tondũ wa rĩrĩ. Nũ ũcio ũrarathĩirwo hau? Ũ. Nũ ũrarathĩirwo hau? No nginya arathwo. Ah. Katũ